Gatagati-inĩ ka mathĩna na magerio maingĩ marĩa magomagira atwarithia a nduthi, gũtirĩ ruo rũkĩraga kũigua atĩ mũtwarithia wa nduthi nĩagerwo ngero ya kũragwo, na warora muoroto wa nyingĩ cia ikuũ ici ũkoragwo arĩ gũkinyĩra indo itarĩ na kũrĩa irĩ, muoyo wa mũndũ ũragio kĩ. Gĩtagati-inĩ kĩa mũtitũ wa Kiringet mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, atwarithia nduthi marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiyũkia mwĩrĩ wa ũmwe wao Paul Ndiba wa itũra rĩa Njokerio, ũrĩa wĩrĩga kũũra na gũcoka kũũragwo mbere ya mwĩrĩ wake ũtetwo irima-inĩ rĩrĩa rĩtuĩtwo kaburi ka hitho kũrĩ atwarithia arĩa magerwo ngero. Tũnyitire jambazi arĩa manyitĩte Paul, na nĩho tũrĩ tũracugurikĩra Paul mathaa maya tũmenye kana nĩwe, no jambazi tũrĩ onao. Kama wahudumu wa bodaboda, sisi tulijaribu na njia yote ile. Hata kuna wenye tulituma mbele wapeleke ripoti, wakapeleka ripoti, hawakuweza kukuja. Sasa sisi jana tukafanya uchunguzi wetu, tukapata wawili. Kuna mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Hao ndo tuliweza kuwapata, lakini sababu ile hasira ya mob justice wakaweza kuchomwa. Sababu hatuwezi taka tena tukue na kitu kama hiyo tena wapi? Kwa watu wa bodaboda. Kĩriga kĩa njũragano ici kĩrigicũrĩtwo nĩ ekwĩrwo erĩ arĩ nĩ mũndũrũme na mũtumia arĩa mahithũkĩirwo marĩ na nduthi ya Ndiba ĩihũire maroro ma thakame, gũkĩrĩkana nĩo makuirwo nĩ mũkui hĩndĩ ya gũkinyanĩria mũthĩ wa arĩa mendanĩte. Tũhotire gũthiĩ nyũmba ĩyo, twatua nĩ tũcemanirie na nduthi ĩyo nĩyo tũmire tũmenye na nĩo manyitĩte mwanake, na rĩrĩa matuonire mamba kũũra twambĩrĩria kũhang'ania nao nginya twamanyita, macoka gũtũtwĩra harĩa mwanake mamũtwarire. Ihoya rĩrĩa inene nĩ atĩ korwo kwahoteka Njoro na bodaboda othe manyitane, ona mũndũ agĩũka haha haraiti nĩgetha amenywo atĩ nĩ arathi haraihu, akamba akamenywo nũ ũcio kamũira mũndũ akũrĩte nake kuma stage, tondũ rĩu mũndũ arakũrwo nake kuma stage akaga kũmenyeka nũ wathi nake wacoka kuigwa ndeto teno. Tũtirĩ kenu ona hanini. Hĩndĩ ya gũkinyanĩria mũngũrũrio wa kwĩtana na arĩa makoretwo makinyamaria atwarithia a nduthi, nĩho mwĩkũĩrwo ũmwe aragerire kũng'ethanĩra na atwarithia a nduthi hĩndĩ maramũtoria, mũruna we eroreire na mũthia aracinwo. Hii target yao jamaa ni kama wanatafuta watu wa mwili kidogo kidogo. Juu hata wenye walikuwa bebe yao customers, kwa bahati mbaya pikipiki yake ikakuwa imeenda kazi nyingine, ilikuwa ni kijana wa mwili kidogo. Ni mũndũ akoniana nĩ andũ erĩ, nĩ atige kuua andũ erĩ ũrĩa traffic irauga. Yakue mũndũ ũmwe nake ũrĩa ũngĩ akue mũndũ ũmwe nĩguo makorwo na safety yao. Okorwo ti ũguo, mũndũ ũcio nĩ akue mũndũ ũngĩ, makuane marĩ atatũ nĩ nyona makuanĩte atatũ kana ana. Handũ ha gũkuana mũndũ atĩ akue one mbia nyingĩ. Thutha wa kuona gĩkuũ na maitho, mũtumia ũyũ ũrĩa nĩ mwĩkũĩrwo wa kerĩ araumbũrwo nĩ ũrĩa makoretwo makĩnyitanĩra kũnyita mĩgwate atwarithia a nduthi, gũkĩrĩkana atĩ gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere na onake aranyuĩra gĩkombe gĩkĩ kĩrũrũ. Hii jambo linatushtua sana. Huyo msichana wenye tulimshika alitueleza mambo mingi sana. Hata si mtu mmoja kwa hiyo shimo. Na serikali itaki kufuatilia hata hiyo shimo, hata ijue wenye iko. Tukiwaambia kuja wataangalie wataki. Hata tulistuka jana sana wenye gari ilipatikana mpaka ikakuja mpaka huko juu. Igeria rĩa maabitha a borithi kũhoreria marakara ma atwarithia a nduthi nĩrĩagĩte gũciara matunda. Atwarithia makiumana na kũmahũndũra makiuga matikoretwo makĩona umithio wa maabitha a borithi mĩhang'o-inĩ ya kũmahe ũgitĩri. Ciĩko cia kũnyitwo mĩgwate na kũũragwo kwa atwarithia a nduthi matũũra-inĩ kũingĩ cianakorwo igĩũkĩrĩrwo na njĩra nene, na rĩu honge cia ũgitĩri nĩ ciũrĩtio kwĩyumĩria na kũhe atwarithia ũgitĩri ũrĩa magĩrĩire. Ng'ano cia nduthi kuma mũtitũ-inĩ wa Kiringet, Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.